Nĩ mahoya marĩa maratabanĩirio ma kũhoera bũrũri nĩ atungatĩri kuma kanitha-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na atungatĩri aya maugĩte bũrũri nĩ ũbataranĩtie kũnyitĩrĩrwo na mahoya makĩria hĩndĩ ĩno ya kambĩini inyitithĩtio thing'a nĩguo bũrũri ũkorwo na thayũ na ũrũmwe. Gwĩtĩkia nĩ gũgũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũhe atongoria arĩa magĩrĩire. Wĩna thayũ bũrũri ũgũkorwo wĩna ithurano njega cia kĩrathimo na nĩ tũrakena nĩ tondũ tũtinaigua ikuũ irakuirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa UDA na noguo tũngĩhoya ona ũmũthĩ na arĩa angĩ othe magũthurana mathurane ithurano ta icio. Tũgĩe na andũ arĩa tũgũcagũra makorwo nĩ andũ marĩ na marĩ na ũmenyo kana na tha na bũrũri wao. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa maranyitĩrĩire atungatĩri aya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mahoya. Mũhotani wa tigiti wa UDA harĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana Nyandarua nĩwe Moses Kiarie Badilisha akiuga hatirĩ ũndũ o wothe ũngĩkinyanĩra hatarĩ na mahoya. Na gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ thĩinĩ wa Kenya kĩrĩ kĩoneka gĩthurano gĩa thayũ, andũ matarĩ na ũru na arĩa maragĩrĩire kuoya itĩ marakĩoya na acio angĩ maretĩkĩra, na nĩ ngũcokeria ahunjia aitũ ngatho tondũ nĩ moete mũno ũndũ ũyũ, nĩ mũhoeire na Ngai nĩ aũiguĩte. So nĩ ndĩretĩkia atĩ mahinda maya tũrĩ Mwathani nĩ egũka nĩgetha agomane na mabataro maitũ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa twatongorio nĩ ndungata ici, na njuge Ngai wa muoyo amarathime. Maya magĩthiaga na mbere, etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie mũingĩ, atongoria na atabania a gĩthurano kĩnene kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano nĩguo ngahĩha itikanatumũke, atongoria makĩũrio gũtabania kambĩini cia thayũ. Ningeomba tu kwa vile tushaona kwa wengine, kusiwe na fujo, kusiwe na watu ambao kwamba wanabugudhiana, wanapigana. Siasa inakuja inakwenda. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.